Amũka ye kũinũkĩra amũka. Itũra rĩa Mũcatha rĩkoragwo rĩhithĩte rũgano rwa Mũgĩkũyũ. Rĩũĩkaine ta itũra rĩa mawĩra maingĩ ma moko na ma kandarathi. Ngumo ĩrĩa itũra rĩrĩ rĩaheirwo nĩ mũthuri ũmwe na kĩnanda gĩake kĩa mũgeto. Wangai ũragio nĩ magoto. Nĩ tũthiĩ Mũcatha kwa mawĩra maingĩ. Kwa ihinda iraya Wanganangũ akoretwo agĩkenia Mũgĩkũyũ na nyĩmbo ciake cia wendo na cia ũtarani, na ona atekuona akonia andũ njĩra yake ya mwanya ya ũrĩa onaga thĩ na mũtũrĩre. Gũkũria na gĩtĩo na makana nĩwe gũtuĩke wakwa. Gũkũria na gĩtĩo na makana nĩwe gũtuĩke wakwa. Nĩ njamba ya bũrũri, nĩ ũmwe wa arĩa matũinire nyĩmbo ihinda iraihu mũno mũno mũno, na mũno makĩria nyĩmbo iria tũkenagĩra mũno thĩinĩ wa Ngogoyo. No mbica ici iria cikoretwo cikĩonekana Facebook akĩhoya nĩcio cimĩte arĩa makoragwo magĩkenera ũini wake toro, na ũmũthĩ moha thabarĩ nginya mũciĩ-inĩ gwake kũmũkua tha. So agĩthiĩ hau nja ngĩmũhũra mbica cigĩ circulate social media, nĩguo mũtungatĩri wĩtagwo Bishop no Godfrey Mĩgwi amĩoire nake acikwo wa Njũgũ na akĩmĩshare. Na tũkĩigua ũhoro ũcio wĩ mũritũ, tondũ ithuĩ ona tũgĩkũra tũkũrĩte na nyĩmbo ciake, rwĩmbo ta Ngurumo ya Thabathaba. Ngwĩciria andũ a marika maitũ gũtirĩ mũndũ ũtarũĩ. Rĩrĩa tũngĩcoka tũigue rĩngĩ nĩ arathĩnĩka, no tũkaigua tũgĩcaya. Thutha wa gũtuga ngoro cia andũ kwa ihinda rĩa mĩaka 30, rĩu maretĩkanĩria na uge ũmwe atĩ nĩ ihinda rĩa gũcokia guoko. Andũ mangĩhota kũndeithia ndeithĩke rĩ, no ngene mũno, tondũ rĩu nĩũgũkĩona ona kanyũmba ta gaka ndingĩkenda mongekora gakĩrĩ kega gakĩtwo na nginya na ihiga. Koguo nĩ ndĩrehoya atĩ tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ wothe nĩ tũgũkorwo tũtigĩire mũthuri ũyũ agĩikara mũtũrĩre decent, mũtũrĩre mwega o toguo anatũkenia, orona ithuĩ tũtigĩrĩre atĩ nĩ atuĩka naguo bũrũri onaguo nĩ wamũkenia. Njamba ya rũrĩrĩ to kũrũa na kũnegena na siasa. Njamba ya rũrĩrĩ nĩ mũndũ anatũkenia na agatũtara na agatũiga wega, na nyĩmbo iria twĩ nacio na thikũ ona mũthenya wa ũmũthĩ cikoretwo ikĩruta mataro kuma nyĩmbo iria wa mũndũ ta Wanganangũ na andũ arĩa mainaga hĩndĩ ĩyo mainĩte. Ngogoyo ĩgũcanjamũraga ũgaikara wĩ mũkenu, no riũa rĩathũa ũtigagwo na ngogoyo no mwene. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Mũcatha kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.